Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma keri ma Paulo kuri Akorintho 9:6 nginya 11. Aruna akwa, undu uria kuri ni ati uria ukuhanda tunini akagetha o tunini, nake uria ukuhanda nyingi ni akagetha nyingi. Mundu o mundu ni eke ota uria acirire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiguira ruo kana tari kuringiririo araringiririo arute. Nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete. Nake Ngai ahota gutuma muingihirwo ni maundu mothe ma utugi wake, nigetha inyui tondu wa gukoragwo hingo ciothe muiganitie wega indo ciothe iria imubataire cia kwiruta mabata manyu mothe, mukoragwo ningi muingihitie cia kurutaga wira o wothe mwega. O ta uria handikitwo atiri, atwire aitangaga akaheaga aria agi, uthingu wake uturaga urumite o kinya tene. Nake uria uheaga muhandi mbeu na akaheanaga irio cia kuria, ni arimuheaga mbeu cia kuhanda na acingihagie na ongagirira maciaro ma uthingu wanyu, na mugagitongagio na njira ciothe muhotage kuheana muno na utana, naguo utana ucio tondu wa wira witu utume Ngai acokerio ngatho. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 112, na ricokia tugucokia ta uu: gukena ni mundu uria mwitigiri Mwathani, gukena ni mundu uria mwitigiri Mwathani, gukena ni mundu uria mwitigiri Mwathani, uria wikenagira muno ni undu wa maathani make. Mbeu yake ritwikaga ing'ara bururi-ini, naruo ruciaro rwao ni rurirathimagwo. Icokia: gukena ni mundu uria mwitigiri Mwathani, gwake guikaraga kwina urugari na utonga, uthingu wake uturaga wi murumu kinya tene, na ni moimagirirwo ni utheri me nduma-ini. Icokia: gukena ni mundu uria mwitigiri Mwathani, mundu muma ndu na wi matha maingi, ni atwire aitangaga akaheaga aria agi, uthingu wake uturaga urumite o kinya tene. Icokia: gukena ni mundu uria mwitigiri Mwathani. Rwimbo rwa Injili. Mundu akorwo ni anyenda ni arimenyagirira uge wakwa, nake awa ni arimwendaga, na nituriuka kuri we tuturanie nake. Uguo niguo Mwathani ekuga. Haleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 6:1 nginya 6, 16 nginya 18. Yesu akira arutwo ake atiri: mwimenyererei mutikae gwikaga ciiko cianyu njega mbere ya muingi, ati nigetha wone uria mureka. Mungika uguo gutiri kiheo mukaheo ni Ithe wanyu uria uri iguru. Kwoguo hindi iria mwaheana kindu gigateithia athini, tigagai guthie mukianagirira uria mureka ta uria hinga ciekaga riria iri thiini wa thunagogi ona iri njira-ini, nigetha iganwo ni andu. Ngumwira na mati ni irikitie kurihwo mucara wacio. No hindi iria ukuheana kindu gia guteithia athini, heanaga na hitho, na ndukarekage guoko gwaku kwa umotho kumenyage uria guoko gwaku kwa urio kureka, niguo undu ucio ukoragwo uri wa hitho. Nake Ithe wanyu uria wonaga maundu ma hitho ni agakuhe kiheo. Hindi iria mukuhoya tigagai gwika ta hinga. Hinga ciendete kurugama thunagogi-ini ona mikira-ini ya njira riria ikuhoya, nigetha andu macione. Ngumwira na mati ni irikitie kurihwo mucara wacio.
no hĩndĩ ĩrĩa we ũkũhoya tonyaga nyũmba yaku na warĩkia kũhinga mũrango ũkahoya ithe waku ũrĩa ũtonekaga, nake ithe waku ũcio wonaga ũrĩa ũreka na hitho nĩagakũhe kĩheo gĩaku. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩhingĩte tigagai gũtukia ithithi cianyu ta ũrĩa hinga ciekaga. Hinga itukagia ithithi ciacio nĩgetha mũndũ o wothe akona atĩ nĩciĩhingĩte. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩirĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte wĩthambage ũthiũ waku na wĩhakage maguta mũtwe nĩgetha mũndũ o wothe ndakamenyage atĩ nĩwĩhingĩte tiga o ithe waku ũrĩa ũtonekaga. Nake ithe waku ũcio wonaga maũndũ ma hitho nĩagakũhe iheo ciaku. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Tiko moyo kũmũhe nĩguo kũgũcokia na nĩ ũndũ wa indo ciothe iria kũhete. Wakarĩha na ciene ko nĩ ciakuongĩka atĩa, kenia Ngai na ngatho yaku. Ngai nĩ mũtana na ningĩ nĩ mũtugi na nĩendaga ona ithuĩ tũmũtũkie. Nĩkĩo rĩrĩa tũgwĩka ciĩko cia tha, ona rĩrĩa tũkũhoya na tũkehinga kũrĩa na kũnyua, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo ĩta njĩra ya gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathimaga kaingĩ ma. Ngai atũtanahagĩra nĩguo tũtanahe ona ithuĩ, na tũgĩka ũguo tũgakindĩra ngwatanĩro itũ nake na tũkamatha ũthingu. Kiugo gĩatwĩra atĩ Ngai nĩendete mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete, na no gĩatwĩra atĩ nĩaheanaga iheo ciake kũrĩ arĩa mamũgocithagia na indo iria amahete. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.